thutha wa gũcemania na amemba ngũrani a kĩama gĩa taxi bũrũri-inĩ. Atongoria a kĩama kĩu maroiga nĩ maiguithanĩirie njĩra iria megũtũmĩra gwetha kĩhoto igũrũ rĩgiĩ ngucanio gatagatĩ kao na kambuni ya taxi ya Uber. Na thutha wa thikũ mũgwanja, makaya maitũ makorwo matigũkorwo maiguĩtwo. Na kwa thirikari ndĩgũkorwo ĩninĩte gĩthagathaga gĩkĩ gĩgatagatĩ ka arĩa maratwarithia tegithi kana arĩa ene tegithi cia Kenya na Uber. Thutha wa thikũ mũgwanja nĩ tũgũthiĩ bara. Na twathiĩ bara tũrameta mammoth demonstration. Ngucanio icio iria irathiĩ na mbere nĩ ikoretwo igĩcũngĩrĩria ũthũ wa wonjoria gatagatĩ ka ikundi icio cierĩ. Ũndũ ũrĩa ũtũmĩte minista wa ũgitĩri Joseph Nkaiseri kuga kĩhonia gĩethwo na njĩra ya kĩhoto. Kambuni ya Uber ĩrĩa ĩkoragwo mabũrũri-inĩ maingĩ ĩratũmĩra mĩtambo ya kĩrĩu ya internet kwaranĩria na athii arĩa kaingĩ mahũthagĩra taxi. Nĩ ũndũ wa marĩhi ma thĩ, kambuni ĩyo nĩ ĩragucĩrĩria athii aingĩ, ũndũ ũrĩa ũrakarĩtie onjoria na matereba arĩa marĩ rungu rwa kĩama gĩa taxi bũrũri-inĩ. Ithuĩ tũtirahũra technology. In fact nĩgetha tũ replace Uber, ũndũ ũrĩa tũreka rĩ, twĩna app tũrenda kũhũthagĩra na to ya Kenya ika, tũrenda kũmĩhũthĩra East Africa, ndereba cia taxi thĩinĩ wa East Africa. Mũciĩ wa Nairobi na matũra marĩa marigicĩirie nĩ gũkoragwo na makĩria ma onjoria 15,000 a taxi. Atongoria ao nĩ marakaya atĩ ngucanio ĩrĩa yumĩrĩte ĩngĩaga kũhorerio, andũ aingĩ nĩ mekwaga gwa gũcaria ũboco. Niĩ Nairobi peke yake rĩ, ndĩna andũ makĩria 15,000 arĩa tũrĩjistĩte nao, arĩa ndĩnao kĩama-inĩ kĩrĩa marĩjistĩte. Andũ 15,000 rĩ, ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ, tũgũcoka tũthiĩ kũ? Na andũ acio 15,000 twambe tũiguane ũndũ ũmwe. Andũ 50% ngari ciao nĩ cia rũni. Ngiri Fotera Inoro TV, jitago Gladys Kigo.